Thengio muno mwirori wa Gikuyu TV na tabarira Gikuyu gwathereruka ninge tumogwa mu kwenda gioka niguo tukorwo tugithii na mbere guthereruka riri arikireka ria gatatu ndirikana tumbanagia ona wenderia cihanda thinacara o rucini John Mwacoka kaingirira hau ithaa ria thaa imwe na utetina ninga gicokereria na maundu makigie muturire na umuthi ndenda tuthii na mbere na debate kana topic twena last week ya low self esteem muno makiria hari teenagers kana ci ni ciana citũ kana andũ arĩa me gatagatĩ ka mĩaka 13 nginya mĩaka 19 na ngĩkwĩra matiendaga gwĩtwo ciana tondũ hau niho magĩkoragwo makĩmenya na ningĩ mũndũ agĩkinyia mĩaka 15 kamenya ũcio no aragĩthiĩ na mbere kũneneha agĩkinyia mĩaka 19 nĩ mũndũ mũgima na acio nĩo ndĩrenda twarĩrĩrie mũno ũhoro wao mũthenya wa ũmũthĩ na o last time tũkĩrĩ na mũgeni kana mũtaaramu wa ũrĩa ũhotaga kwaria maũndũ ma ciana ici kana andũ a me group-inĩ gĩkĩ na nĩyo kana ngũkĩenda akĩgwete ndiendaga kũgweta mũndũ agwete agĩtũcokerere rĩngĩ o ũrĩa etagwo na kũrĩa akiumire. Nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Kabuya na nyumĩte Meru na nĩngenete mũno gũka gũkũ na ngwĩciria tũrathiĩ na mbere kwaria maũndũ marĩa twaragia last week na nĩ njũĩ otorĩa andũ aingĩ marĩkĩtie kuga atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ ũrateithia mũndũ handũ nĩ njũĩ kwĩna mũndũ egũteithĩka nginya ũmũthĩ na Ngai no ekwamũkĩra ũgoci. Thengi mũno Susan Kiseri nĩ kũhana atĩa? Kiseri nĩ kwega biũ kũrĩa tũrĩ andũ aingĩ Mathai no ega Agĩkũyũ tondũ tũkoragwo kabira ciothe no riũa nĩ ihiũ mũno mũthenya riũa nĩ rĩramũnyarira no rũcinĩ kwĩna heo kawaida no mũthĩ ona nĩ kuma na manyunyu no nĩ kwega no agĩkinya Ngai no aragocwo na kũu rĩu rĩ Susan ndĩrenda twarĩrĩrie kana wambe tũririkanie last time nĩ twakĩgwetire maũndũ maigana ta ũrĩa self esteem kũrĩa low self esteem ĩkiumaga nĩgĩkĩmĩcũngagĩrĩria o rĩmwe tũkiuga na itũmi nyingĩ twĩkĩheana nĩngwenda ũkĩhutĩrie mwĩroreri na ihenya maũndũ marĩa twakorwo tũkĩhutia last time. Nĩ tondũ wa arĩa matarĩ akana matianyitire maũndũ marĩa twaragĩrĩria last week nĩ twaragia ũhoro wa low self esteem kana kwaga kwĩĩtĩkĩra kwĩ ciana ici teenage o ta ũrĩa twarĩkia kuga nĩ kuma mĩaka 13 nginya 19 na nĩ twarorire tũkiona kũrĩ ciana nyingĩ icabĩte low self esteem na maũndũ maya nĩ makoretwo makĩrehwo nĩ maũndũ different kũrĩa twagwetire ũhoro wa family background kũrĩa mũndũ aciarĩirwo ũrĩa mareretwo na tũkĩaria ũhoro wa ciugo iria ciumaga na andũ meigweta aciari arimũ mũndũ ũngĩaria kiugo igũrũ rĩa mwana ningĩ tũkĩaria ũhoro wa maumbile ũrĩa mũndũ we mwenyewe aumbĩtwo kwĩna ciana ciremetwo nĩ gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa cio ciumbĩtwo kona mũndũ nĩ aremena tondũ nĩ mũirũ nĩ mwerũ nĩ mũkuhĩ nĩ mũnene ũgakora kwĩna mũndũ ta ũcio ũraremwo nĩ kwĩĩtĩkĩra ningĩ tũkĩona ũndũ ũngĩ nĩ gũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo rejection kana kũregwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwĩ mwana waciarirwo ningĩ akĩaga gwĩtĩkĩrwo mũno nĩ aciari na tũkiuga rejection ena ĩrĩa yambagia nginya mũndũ ataciarĩtwo mwana kana mũciari wohanda atabangĩte ũguo agekora nĩ erira mũno ũguo mwana ũcio ũgũciarwo rĩ nĩ egũkorwo na self rejection right from conception kana ningĩ mwana agaciarwo nĩ kairĩtu na mũciari ũyũ arendaga kana ga mwanake ũguo ũkona nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ mũciari nĩ erira mũno atĩ nĩ aragĩire kairĩtu na arendaga mwanake ũguo agabuatwo nĩ self rejection kuma gũciarwo ningĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ tuonire nĩ ũrarehe ũhoro ũyũ wa mwana kwaga gwĩtĩkĩra ũhoro wa mũciari kũmbagua ciana ũgakora mũciari ena ciana 2 3 akendaya agacoka agatreat ũyũ ũngĩ nĩ ta hatarĩ ũmwe waya ũguo ũkona mwana agĩkũra egũkũra akĩonaga ndarĩ na part kana ndetĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa family ĩyo na agacoka agatuĩka mũndũ wa kwĩmena rĩu emenarĩ agakũra ena that low self esteem ũguo macio nĩ baadhi ya maũndũ marĩa twaririe ningĩ tũkĩgweta ũhoro wa basic needs kana mwana kwaga mabataro make marĩa arabatara tondũ nĩ tũĩ kwĩna aciari mageragia ningĩ ũhoro ũyũ ũkarema na angĩ ndiũĩ nĩkĩ ũgakora mwana rĩ
ndarona indo iria abataranĩtio nĩcio ciothe tarĩ angĩ rĩu elinganisha na ciana icio ingĩ rĩ akona nĩ tatagĩrĩire ũguo macio nĩ baadhi ya maũndũ marĩa tuonire nĩ maratũma ciana igĩe na low self esteem cigĩkinya gũtuĩka teenagers. Susan nĩ twakorwo tukĩgweta ũrĩa mũciari kana guardian kana ũrĩa kana ciana ici kana ona society ũrĩa maikorwo makĩmenya ũrĩa ati mwana ũyũ ena low self esteem kana ena mathĩna marĩa maringithanagio kana mokanaga kũringana na mũndũ teenagers. Na tukigweta ukiuga wa mbere nĩ kwĩikaria na gĩthũngũ nĩ twetera isolation. Yes. Gũcoka tukiuga mũndũ ũcio atũrage mũrakaru kana nĩ akoragwo akĩrakara na ihenya. Na ukiuga mũndũ ũcio rĩngĩ ndakorwo mũkenu ukiuga akoragwo ngurume. Yes. Rĩu rĩ ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie atĩrĩrĩ mũciari wĩna ciana ici rĩ na mũno kuma na show ya last week nĩ twakorwo tukimenya kana tũkoretwo tukiona atĩ ciana nyingĩ ona irakorwo cina low self esteem kumana na aciari mũno mathĩna ma kĩmũciĩ. Rĩu mũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie atĩrĩrĩ mathĩna maya ma kĩmũciĩ rĩ macũngagĩrĩria atĩa na ũrĩa mũciari wĩna mwana ta ũyũ rĩ angĩhota gũkorwo kwa mbere o rĩngĩ akĩmenya mwana ũyũ ena low self esteem na ũrĩa angĩmũruta thĩna-inĩ ũyũ. Thank you muno. O ta ũrĩa twaugire maũndũ macio ndagweta marĩa maracũngĩrĩra mwana gũkorwo na low self esteem rĩ nĩ ũrona maũndũ maingĩ magacoka mũciĩ mũno kana magacoka kwĩ ũreri wa mwana ũyũ tondũ ũhoro ũyũ rĩ ndwambagia mĩaka ĩno 13 wambagia kuma tene na last week nĩ ndaririe mũno ũhoro wa ũreri wa mwana ũrĩa ũramũrera kuma mũnini nginya gũthiĩ na mbere kiu nikio gĩgũtũma mwana ũyũ akorwo ena confidence kana akorwo na low self esteem ũndũ atĩ ndegũkorwo akĩĩtĩkĩra ta ũrĩa twaugire nĩ ũrĩonaga mwana ũyũ arenda aikare eika ona athi aheo nafasi arie kaũndũ arona ndangĩ make sense na tukiuga ona last week nĩ twaugire ciana ici nĩ ithiaga cigekora nginya nĩ ciaingĩra mĩtego-inĩ mĩũru mũno nĩ ũndũ wa kũgeria gwetha identity kana kũrĩa megwĩtĩkĩrĩka na ihenya ũguo rĩ tukiuga aciari aya aciana ici rĩ mena role nene mũno ya play noguo rĩ arĩa twatigĩrĩire akorwo no ndirikane mũno rĩ twaragia ũhoro wa overcome kũmateithia overcome tondũ rĩu ciana ici tũraria nacio rĩ ha nĩ ndĩretĩkia atĩ ũmũthĩ tũrarĩria arĩa mena ciana citakinyĩte teen age na aya already mai in teen age mena ciana ici tondũ ũndũ wa mbere ũreri wa ciana ici nĩ very important ũgakora twaria ũhoro wa basic needs kana needs kĩrĩa mwana ũyũ arabatara rĩ mwana ũyũ arandipendi he mũciari kuma mũnini nginya rĩu rĩrĩa agakorwo agimara ahote gwetha wĩra na kũgĩa na mbeca ciake na gũkorwo na mabataro take care of mabataro make rĩu ũgakora atĩrĩrĩ aciari aya rĩ aciari aingĩ nĩ makinyaga mũno aya mena teenage makanjia kuona ta mwana ũyũ atuĩkire so demanding kana nĩ atuĩkire so expensive kũ maintain na aingĩ mũno nĩ maragia ũhoro wa airĩtu makauga atirĩ mwana expensive kũ maintain ta mwana wa kairĩtu na rĩu ngauga atĩrĩrĩ mũciari ũyũ tondũ we nĩ waheirwo kĩo gĩkĩ kĩa mwana ũyũ wa mũirĩtu wagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ onire arĩ wega akwe mwana ũyũ na nĩ menyerete kuga atĩrĩrĩ ciana ici twĩ nacio rĩ ti atĩ nĩ citũ Ngai atwaminierete ciana ici nĩgetha to take care of them tukĩmenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩ tũka give account no tũkaruta account ya ũrĩa twarerire ciana ici na Ngai agĩkũhe mwana ta ũyũ rĩ oĩ wĩna ũhoti nĩ akũhete ũhoti wa kũmenyerera mwana ũyũ na kũmũhe mabataro make nĩ gũkoretwo na tabia kana aciari magakorwo na hũthĩra ya kuonaga atĩrĩrĩ ciana ici ona mabataro mao mathiĩ igũrũ rĩ nĩ ta matarenda gũtuĩka so much concerned nĩ ndĩraririkana nĩ njĩrĩgĩte kwaria na tũirĩtu handũ fulani ũgakora mũirĩtu nĩ akinya rĩu nĩ arandimandi agĩtia mbeca cia mahũthĩro make rĩ maita maingĩ ndarenda kuga nĩkĩ arathiĩ gwĩka na mbeca icio na rĩu mũciari nĩ ũndũ nĩ arenda bando kũmũtritita mwana na ririkana twaugire atĩrĩrĩ ciana ici rĩ citiendaga gũkuo ta twana tũnini marenda rĩu maheo freedom ya kũhota kwĩ maintain o enyewe rĩu wakora mũciari nĩ arera mwana rĩu niĩ ndirĩ na mbeca ici nĩ nyingĩ mũno onawe no ũthiĩ ũgethe nĩ maĩ kiugo kĩu waera mwana ũyũ no athiĩ agethe rĩ ti atĩ ndagĩthiĩ gwetha tondũ twaugire aheani mbeca ici nĩ nyingĩ mũno na tondũ mwana ũyũ nĩ arabatara mbeca ici ta mũciari ta imagine atĩrĩrĩ nĩ akũhoya mbeca cia kũgũra pandi na ndũna
wamuhe wamwira athi agethe na ni uhi situation iyo ri ndangihota guikara atari na pand the next person uri ongemuhe 50 bob iyo na ihenya ri ni ekumini so much tondu ni egukoro amwehereria giconoko giki gia gukoro atari na pand cia kuhuthira ni ndiracokeria Ngai ngatho ndahuthira pand no thiku ici ri ona government ni geretie muno na andu angi a wendi mwega kuhakikisha ni mona no ndirauga atiri ndahuthira iyo ta example tondu ciana ici ni irabatara tuindo tuingi wamenyerete kugurira mwana uyu maguta ma Valon na riu makaga mehakaga Valon me ciana ciothe in the family na riu mwana uyu ri tondu ni akinya handu arenda kuoneka mundu different ni athiete agakora kwetu maguta tungi tuiretu tungi haka ni kuri nginya na kindu twitaga kindu ta lip balm ni arenda nginya ekore ndaranunga muno sweat riu ri tuvesha tu ugakora ni tuindo tunini na aragwitie tuvesha tu aga save nigetha hote kugura kaindo kamwe riu wamwira no athia gethe ri muciari ni ukuona riu mwana uyu guthie gwetha riu low self esteem eguka atiriri mwana uyu ni warega kumuhe tareke tutonathi hau ri egukai ndahigwa tora focus muno kana tora rongereria muno mwana wa kairitu ciana cia kai haitigitwo no ana ciana cia kahi cie haha no ndarie muno horo wa muiritu tondu wa riri nyanjirie kuga aciari ingi ne maugaga commenting mwana wa muiritu ni very expensive nikio ndanjia hau ga commenting muiritu ucio na ninge ndagerie gukuonia atiriri muiritu uyu very expensive commenting ri no guo na kuri anja kwina andu ingi ihuru nyingi cietereire ciona fasi nigetha ihote kumunyitukia yuri atiriri mwana wa kahiri mundu graduate ati mwana wa kahiri atigirwo riwa na Ngai ndete ngudiro no ri lekuga mwana wa kahiri ndari mogwati agicemania na mwana guku agia kurorwa abatarite na mogwati maingi muno haha turari horo wa basic needs. I've only picked on the basic needs haria toiga atiriri mwana angiaga basic needs ni egusuffer low self esteem na riu umuthi ririkana tugire atiriri turagweta muno we are so much focusing on parents nigetha muciari amenya atiriri akorwo ni achangiete mwana wake gukorwo na low self esteem what he or she can do na riu mwana wa kahiri onake angiaga mabataro maya make ti ati gutire na kuria etereirwo mwana wake ekona mabataro mariko gorie when expert wa mundu maya ari mwana wa kahiri tuge mwana uyu ri ena miaka 13 miaka 13 ino ri ririkana kuria ni twaririo horo wa peer group ri ni andu ari arathi gucemania nao arikare yake na me handu hamwe neo peer group na nigukoragwo na peer influence na peer pressure riu ri kuria ri tuge ni ta shukuru ni ta kanitha-ini uguo riu macemania kuria ri nigukoragwo na mundu ni arenda gwika tu maundu twake tubesha twake no athie gurire kangumu haria tiga kugura kangumu indo ingi ri mwana uyu akinya haha ri ndigukuhoya by the way arenda ehikire mwenyewe wamenyerete kumuguragira ciitagwo atia underwear boxers na turia wamenyerete kuguraga no turia waguraga kuma guciarwo na ni akinya handu ona riri uramuguragira twa ciana na riu kare arenda karagurwo kuma 150 na guthie na mbere riu tubesa twaku turia egukuhoya ndegukwira ni arathi kugura tondu ni akwira no guthie urehe turia twatwana riu ri arenda akorwo na mbeca ciake athie mwenyewe egurire tutekugweta maundu mangi maingi riu mwana tocio ri wa muima mbeca icio na ndarenda gwikira gaka gatwa na arenda gwikira iri eroneka ni ya mundu ukuoneka na mundu wina igweta ureira ndeguthie kuheo heya no ya ciari ni mariganeirwo ati ciana ici nini teenagers ni cietereirwo kuria nja ni mashuga mamis kana atumia nene ni mametereire kuria tiga riu atumia nene riu ndiwe kana ni urawochete news kurari na ciana 3 boys walikuwa wamelawitiwa riu ri ureira ni kulawitiwa tu tondu marauga gatire mathire magitwarwo hoteli matwarwo hoteli ri of course mambire magikenio makieo kindu makigurirwo kindu kingi makenia na riu ri nona maraumire mena majeraha riu ri sende ndatuikirie guga ndakuri horo atuhito ndwariri ngigua mathina maria mekagirwo muno mwana wa kairitu gokiriguo ihiri kana tuhiri kana ona anake matigirwa ene gwenda ujire atiriri gwenda by the way tugicokerera twikire tugicokerera ujire atiriri ni mathina mangi mariko makorogo makita muno makiri mwana wa kairitu nizokora mwana wa kairitu ni kama hudhirie no gwenda umuthi turikarikira muno hanini mathina maria mangikoma makita mwana wa kairitu agi akororwo wega
no twacokereria murari twambe tuikirie ikiguire muini ungiuga ati ona wa kahiri ngoro yake ndekoragwo ikiria ihiga tondu tuiritu ngari twakirorirwo muno anyway reke twambe tuikie tugicokereria tumenye ni mathina mariku mamwe makoragwo makinyita mwana wa kahiri na maikorwo makirorwo atia na ni manini kana ni manene kwi ma mwana wa kairitu na mukiri tukirongoreria miaka ino gatagata ka miaka 13 na 19 niyo teenagers twambe tuikirie tuhe bili mwe kana igiri cokererie thutha wa kahinda atari haraihu.